popular Kenyan actor who played the role of prosecutor gĩbindi-inĩ kĩa Vioja Mahakamani, gĩbindi kĩendetwo mũno na kĩarĩ na ngumo mũno ceceni-inĩ ya KBC, nĩarĩkĩtie kũhurũka. Prosecutor na ũrĩa rĩtwa rĩake hasa nĩ Gibson Gathu Mbugua was confirmed dead ũmũthĩ on Tuesday by KBC, kũrĩa makonfirmire atĩ the prosecutor is dead, makiuga he had been battling diabetes for more than 20 years. Na kũrĩ mwaka wa 2021 nĩakorirwo akĩhoya ũteithio kũrĩ Akenya o hamwe na bamĩrĩ yake, makĩhoya Akenya mamũnyitĩrĩre nĩ ũndũ wa ndwari ĩno ya diabetes. Na kũrĩ mweri wa June this year, Akenya nĩmeyumĩririe na njĩra nene mũno na magĩkorwo makĩhold a major fundraising for prosecutor, na kũrĩa ona nginya former president Uhuru Kenyatta onake nĩacontributire 2 million towards helping raise funds for Gibson Gathu prosecutor. Na in August nĩagĩkorirwo akĩamũkĩra ũrigiti. He underwent a kidney transplant which was successful na agĩkorwo akĩdischargewo thibitarĩ, na nĩakorirwo akĩ-update Akenya na mafans na followers ake on his progress, akiuga he had been in hospital since July 18th, 2022 na nĩagĩkorirwo akĩ-dischargewo on August 3rd, 2022 feeling better, no rĩu he has sadly passed away. Na nĩ ndeto ciamũkĩrwo na kĩeha kĩnene mũno nĩ Akenya, kuona atĩ nĩmararĩ na mwĩhoko mũno atĩ now after the treatment prosecutor nĩegũkorwo akĩhona na gũkorwo agĩtwarithia maica make o wega, but sadly he has passed away. Na our deepest condolences kũrĩ family yake. May he rest in eternal peace. He is a celebrated Kenyan actor and veteran. More so gĩbindi-inĩ kĩa Vioja Mahakamani, kũrĩa nĩkuo agĩrĩire igweta, nĩkuo Akenya aingĩ mamũmenyeire na no arakoretwo agĩthiĩ na mbere gũtũcanjamũra. May he rest in eternal peace. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.